Matua ma mũcemanio ũrĩa kũratuĩka ũrarũgamĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbũndi ya kũramata macani Jacob Kahiũ tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ nĩmo matuthũrĩte wagagu ũrĩmi-inĩ wa macani thutha wa arĩmi kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani gũkuithio mũrigo wa kũrĩha makĩria ma mawakiri 14 ma mirioni ma mbeca nĩguo marute macira ma macani igoti-inĩ. Kaũndũ kau karekĩrirwo hau ga 13 atĩ matinga marĩhe mawakiri marĩa magĩrĩirwo kana marĩa mahetwo wĩra mahinda tofauti, ũcio ti wĩra witũ, tondũ ithuĩ mũndũ tũtaheire wĩra tũtiramũrĩha. Nĩguo mũndũ ithuĩ tũtaheire wĩra tũtiramũrĩ. Inyuĩ he wakiri mwerĩte athiĩ agacira cira auge atĩ nĩmwekire ithurano cia mũrorongo atĩ njũru? He mũndũ mwahete wĩra ũcio? Mũndũ ũrĩa mũhete wĩra athiĩ akamũrĩ. Macira maya mahandirwo nĩ ũtongoria wa tene wa KTDA na gatagatĩ-inĩ kamo nĩ cira namba E 254 wa mwaka wa 2020 ũrĩa KTDA Holdings Limited na andũ angĩ 55 mathitangĩte minista wa ũrĩmi na andũ angĩ 26 igoti-inĩ inene rĩa Nairobi. Director a tene a KTDA cira-inĩ ũyũ mendaga igoti rĩteanĩrie mogarũrũku watho-inĩ wa macani wa mwaka wa 2020. Cira-inĩ wa kerĩ ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ o rĩrĩ nĩ namba E kĩbũgũ ĩmwe ithathatũ wa mwaka wa 2021 ũrĩa ngwatanĩro ya arĩmi a macani na andũ angĩ 55 mathitangire mũnene wa watho na andũ angĩ 24. Mĩhiano ĩno no itata harĩ makũmi ma macira marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ matiganĩte hakuhĩ kaũntĩ-inĩ ciothe iria cirĩmaga macani na mangĩ marĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Mbeca cia arĩmi itikũhũthĩka kũrĩha andũ arĩa maratũirie macira ma kũhinyĩrĩria arĩmi. Gũtingĩhotekeka tũkũrĩhe gũtũhinyĩrĩria, haitawezekana. Au huyo Omanga, huyo Kanyago, hao watu wote na mawakili wao, the people who gave you instructions are the people who are going to pay you. Matũkũya ma arĩmi matuthũrĩtwo nĩ gũkorwo atĩ macira maingĩ megemainie na mbara cia ũrũgamĩrĩri wa kambuni itiganĩte cia kũrũgamĩrĩra ũrĩmi na wendia wa macani rungu rwa KTDA, na gũkĩrĩ ũguo arĩmi manyitĩrĩire atĩ mũrigo ũyũ wagĩrĩire gũkuithio arĩa mahandire macira maya na rĩtwa rĩa KTDA handũ ha mũrĩmi ũrĩa ũtarĩ wagunĩka na njĩra o yothe macira-inĩ maya. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna gĩkabũ mũgũnda ũgĩtua cai, mbura ĩkoira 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 ĩgakĩa na ndũkumĩra, ũgacoka ũgatuĩka atĩ ndũrĩ kĩndũ wona. Mbeca ici ciathiĩ kũrĩha mawakiri marĩa. Tũtingĩtĩkĩria mũrĩmi mbeca ya mũrĩmi ĩhutio ĩthiĩ ĩgatuĩka atĩ ĩkũrĩha andũ arĩa marĩtuĩka atĩ mena macira. Mawakiri macio mbeca icio tũtingĩtĩkĩra, tũrĩ arĩmi tũtingĩtĩkĩra, tondũ ciacoka ningĩ ciarengwo, ũira wa ma gũtirĩ kĩndũ tũkuona, na gũtirĩ kĩndũ tũkuona tondũ mbeca icio ikũrengwo rĩ, nĩ ithuĩ ti iria ngĩtuĩte cai, mbeca icio ciarengwo nĩ niĩ nduĩte cai, no macoka ciatuĩka nĩ ciarengwo, manengerwo mbeca ciatuĩka atĩ nĩcio ciarĩha mawakiri. Ithuĩ tũtirĩ mbeca tũkũrengwo ingĩ, tũgĩtwarwo hathara nĩ acio mahũnĩte, nĩ acio mataiguaga ruo rwa macani, nĩ acio mataiguaga heho, ona hatirĩ handũ makuaga ikabũ. Twakĩhĩtũkia atĩ gũtirĩ mbeca ithuĩ tũrĩ arĩmi tũkũrengwo through maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkĩire. Niĩ ta niĩ nderete ciana na mathĩna ma kũrĩmia, ma gũkua ikabũ kwene, gũtua macani na mbura na riũa na heho, ndokaga kuo thinacara na nuthu ngatua macani, gũcoke gũtuĩke atĩ kwĩ mbeca ingĩ tũkũrengwo. Nĩguo tũngĩtĩkia atĩ mũtũtwara igoti-inĩ mũcoke muge nĩ mũkũrĩhwo, and you were not my, you are, you were not our advocate, tũngĩkĩmũrĩha atĩa? No farmer can ũngĩrũgama auge atĩrĩrĩ, mbia iria cikuoneka hau ũguo atĩ nĩ ngĩmũrĩhe, tũkĩmenyaga atĩ mbia ici citũ nĩ mbia nini mũno. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mbũndi ya ũramati wa macani ĩrerwo atĩ nĩ ĩraingĩrĩra ũrĩmi ũyũ na njĩra ĩngĩthingithia kĩyo kĩrĩa gĩkĩrĩirwo kũrĩha mũrĩmi wa macani kũringana na kĩyo gĩake. Ũrũgamĩrĩri wa ihinda rĩrĩ wa KTDA no wĩrĩga kuga atĩ bodi ya macani ĩratindĩkĩrĩria ithurano citabanio mwaka ũyũ ta ũrĩa director a tene marenda, no thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ ithurano cigũtabanio kũrĩ na macira igoti-inĩ. Ici nĩ thitango cia kerĩ kũrĩ bodi ĩno rĩu ĩkĩrwo atĩ ĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango mwariĩ wa gũtũngia arĩmi hathara tondũ mawakiri maya matua kũrĩhwo mbeca iria maretia cikuma kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.